Ewe the beauty ni atiriri ona muthuri uyu arikitie kuma kwa nyina ri ati kwa mukari arikitie gucomoka kou ri it is how the children maratiritaga muthuri ucio. Yes, the relationship uria maramutiritaga tondu ni amathomithirie na makirikia na makiona mawira mega atiriri ona to oguo tu nduyo nawe wi mundu wina ihe ithano ni gucokanira ciira ni atiriri gutire mundu tenda kuhumuka mundu akagie baba mundu akagie muthe mathe no akena thina aja na nduyo na nyete kire kairete no tiguo mathe no akena problem aja no akemute aja no akaraga gya kuria aja ithithio tutiramuhe muthe atiganwa na muthe ndakaririo muthe ndakaririo na tondu nyuire tu ni nyumukona muthia mukwaria ndeto ingira kou ri cia muthe mutikanarie. No, he was given a hero's send off. Yes. Yeah. When ne athikirwo he was buried. Yes, that's another great Kenyan. No ne arorite miaka 7 kumayo pension. Muthuri ole mingi 7 years. Eko ligana na nyota. Safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Simon. Nina nigetwo Katatuke Homoka. Kana mondo. I'm telling you. Investment iri amikita ya time ri. Ndio yatumaga ugi atiri unireke hituke na mundu tondu riu ri. Yes. Ona he handu baba wa muguthite na Bible. Haria githaku-ini atuga ABCD. No tha muiretu ya moigwe. Ne tunyetwo wetereri na katunyo mwihoko. Yes. Ani. Tondu ni etereire ihinda iraya muno na akona mwihoko iguru muno. Exactly. No agatwika na wake. hope by the way ndu ni kumiona mundu amionaga na akaheo. Yes. Mwihoko ni kuona wonaga na akaheo by the way. Ni science wonaga he maundu wonaga ira cietagwo telltale signs. Yes. Iria wonaga ukona mundu ucio by the way ri ino ingi kama no yumie. Atiri undu tigarite. Ona ongeonaga taruo no ngena ngena nginya mori ukionaga mori na ni mori na tinjiaru. Yes. Wakiro kamenya ino by the way na twana cigura ugakoraga ukona ino no kuhuta we ni uraro ukona ni ngaragu no mwene uraigua kiuga ati ndicenjagia ati ona ngire ona iri ki exactly ndicenjagia aibadiriki ukomenya ino ni ngaragu no we wa miroro uguo kamenya no ni ngaragu nakwambia no kamenya ni kindu kiega. Yes. Tondu riu nwagena wetereri no kagena ki na mwihoko wambiriria kumitungata wega wambiriria kumitungata wega ukona na by the way angiuka we mwene amioneri ona itagi kumenya na getagi kime matingimenyana. Yes. You never know. It happens. Uko hena kindu gitagwo wetereri na mwihoko na wetereri mundu ni kwewekaga atia kana mwihoko ni kwewekaga atia uheagwo. Yes. Wambagia kuona signs icio ukagĩa nayo ukambia kuona andu au tihoru wacoka riu ningi ukaigua ati muvira no agarurukana ukugona ndu kuraga mundu onokorwo maitha makorwo mena thina at every stage. Yes. At every stage ndonete andu angi magikomendwo guku by the way and somebody was giving a story. Yes. Na niranitajire muno by the way tondu araugaga akaria uhoro wa a certain family. Yes. O guku bururi-ini witu wa Kenya tija wa Kenya o guku ni kaiga the wa their neighbors na ni andu mugi uria mugikorwo muriganitie baba wao ri ni mundu wari mwandike ni government akiandikwo ni thirikari na agikorwo ni mundu rakiruta wira guku mabici-ini ma thirikari na agikorwo ati he really tried by the way na standard cia hindi iyo gutigira ciana ciake ni cieka atia ni ciathoma wega ati ciana igiri. Yes. Ciana 7 7 of them. Yes. And among them were 5 boys and 2 girls. Oh yes. Yes. 5 boys and 2 girls. The girl came in life. Yes. So they were at the bucket. Siokire siakinyira ithano magre massaging muthuri ucio akenda gwika aje akenda kuya moko ngoro mutumia akimwira kaende kakiendanga mustire ukoigwa mario massaging muthuri ugite nie kire nderire iria thino uciara mami ndukijaria baba na ujaria baba wanyu tuciarite brother akwa na tugaciara nginya brother yanyu eu no nginya tuciare mami mari mugwanja nake waciarĩrwo mami wao nake mũtumia akiuga wathi atia kuja hapa oka
ona ni mami aratinda akinandura. And God bless them. Yes. Eni. Na muthuri ucio akerutaniria muno na standard cia hindi iyo na tene by the way ni miaka ino nyayo akiri o guku ndu gukiona na ni gwithomithia ciana icio no akimya maira ma metagwo ma thirikari ni mundu iciragia ati wigwa ati mundu ucio ati aruta wira gwa thirikari ugecia maira mothe ma thirikari makome sawa ati maria manene kugona job group ugona job group ene ndio ikoragwo cie kou koguo ati ati ni mundu arutaga ati wira ati munene ukirwa ati ni wira ati munene ati aka niwe wari munene kana karani nenda na makoragwo ku wabici-inĩ by the way utahotaga ku define wega uriekaga ni toria Nyeri raigite ni kuri koragwo na rat catchers wabici na gavana wagoerwe wina ngogeo no maraiga wandĩkĩtwo nĩkĩ kaunti thirikari ya kaunti ũcio akorwo wandĩkĩtwo nĩ thirikari ya kaunti arutagĩra kaunti wĩra ũgacia nĩo maheagwo mamatenda marĩa manene job description yaku harĩa rĩ kana title yaku rĩ ratikacha ati muthuri ucio akiri wero muno no ni akoretwo akiruta na ki na thirikari no ti ati ni andu araigua andu ita ni uraigua mundu ati thirikari-ini ukamenya ucio ni mundu munene muno ku mundu munene no urugamirire department yake ya kuheana ki we andu wira wao koragwo wa kuneanganiriria fairo ako ucio ni we guru wira wake kuruta fairo kuma ofisi ya human resource agatwara ya finance agatwara nga yako akoragwo ucio niguo wira wake andu ucio kaingĩ na kaingĩ umona corridor-inĩ because they are always moving wagĩkorwo baba anyu ucio niguo wira ũrĩa arutaga nacio maita maingĩ no igua wabici-inĩ ũngĩthiĩ rĩ umwarĩrie nĩ akwĩraga kabairo gaku nĩ ngũkũrorera ona by the way akoragwo ecaga mũno arĩa nĩ arehetwo marupurupu arĩaga twa kũhĩcitani maũndũ mũno na nĩ aragĩrĩria nginya ũrĩa wĩ kũrĩa mũnene wake na akoragwo ecaga mũndũ ũcio tondũ akoragwo ecaga no gũtuĩka atĩ nĩ egũcemania na irũma iria irũmagwo kũu rĩ nĩ hinya is very hard na akĩrĩ kwa ngirigaca wabici ici ciĩtagwo cia ngirigaca mũthuri ũcio so nĩ wakĩona mũndũ ena gũkũ cindi rĩ na nĩ andũ angĩtuĩka ona ena access ya mbegũ atĩ akuge atĩ nĩ arakuĩte atĩ mbegũ cia kĩrĩa cia ng'ombe iria cia gĩkĩro kĩa igũrũ arathiĩ arakĩheana gwake tarĩ nda maũndũ ma mũthemba ũcio but he really tried nĩguo mũndũ ũcio araugaga the guy really tried gutigĩra ciana ciake nĩ cieka atĩa nĩ ciathoma wega nĩ mathoma na magĩthoma na agĩcoka haha ũguo mahana ta marenda kũrĩkĩria rĩ Ngai akĩmũteithia maikara atĩ kanyũmba ka maturamu agĩgacenjia agĩkoya na ihiga akoya na ihiga rĩ agĩcoka rĩu koguo nĩ akoya maturamu magĩtiga kũhutia thĩ rĩu magĩikarĩra kĩ magĩikarĩra mabati na imagine nyũmba ĩyo by the way na nĩyo kũrarĩrwo ciana mũgwanja githĩ ti ũhoro mũnene and he really tried na ciana ciake igĩũka wega mũno by the way ũgathomithia ciana Ngai nake agakũhe grace ya ciana nacio igathoma igoka wega makambia kuona mawĩra here and there nginya airĩtu makona mawĩra here and there and araigaga akaiga atĩrĩrĩ yani mũtũrĩre wa mũthuri ũcio rĩ kũringana na ũrĩa mũndũ ũcio araragia kauga rĩ it revolved around well being ya ciana icio ciake na ure akiuga atĩrĩrĩ mĩaka ĩno yoka ya kĩndũ angatuanga kĩrĩ tutanoka ĩno thirikari ya ũrĩa rĩ tondũ ya Uhuru rĩ mũthuri ũcio nĩ ekire atĩa nĩ aritaire aritaya rĩ ndũĩ kanyamũ makĩheagwo handũ akainũkia mũciĩ rĩ ndakainũkire na ndacokire kũinũka retirement package yoka moketa merĩ ũguo manyitanĩte the boy after kũrera ciana mũgwanja na gũthomithia na ikona wĩra rĩu no nyina no mũkawe mũciĩ he decided I'm not going back to the village. It is time. The village can back to come to me. I hate eating lemons anymore. It's time to enjoy oranges and tangerines. The boy never returned home. The great man. Azoka gĩcagi gwĩkana nĩkĩ atigĩtie gwĩka kũ
Ndara gĩthiĩ gũthikwo. Acoka gĩcagi na inũkaga gĩcagi. Atarĩ kũũra. Yes. Rĩu ti gũcoka, rĩu nĩ kũũra. Iritara rĩreni. Harĩa rĩu nyamũ ĩno yokĩra. Haha rĩu retire rĩ. He just disappeared. Yes. Yeah, he disappeared. Na ti kũũra thĩ kũrĩa kwĩragwo atĩ mũndũ aramenyeka kũrĩa rĩ. Aca. Nĩ kwamenyekaga. Nĩ amenyekaga kũrĩa rĩ. He kũndũ orĩire. Kwa mũtumia ũngĩ nake wakuĩrĩirwo. Yes. Na warĩ ona ciana ciaku kũigana ta icio ciake. Nĩyo tragedy yakire rĩu. No, you see, with government pension, there isn't much you can do. You can do. No, ethire mũndũ wa mũthemba rĩu ta ũcio. You eat the money slowly. Ũcio mũkũrĩa mbeca icio kaora. Tondũ ndagũgwĩtia cia thukuru. Ataragwĩtia kĩndũ. Tuge ona ũkĩhetwo 5 kana 3 rĩ. Kana tuge ona wakĩheo 5 ma pension rĩ. Rĩu ũkĩnyitĩra thukuru na thukuru thikũ ici nĩũraigua nĩĩrakinyia 100 rĩa kĩndũ. True. Yes. Ũbatara gũthiĩ kũndũ ũtarathomithia. Na kũndũ mũndũ atarakwĩra mume mũkanyue. Wena kani mũgacinithia kanyama goko gatanuka na keni. Yeah. That's what the boy decided to do. Yes. Yeah. Rĩu ĩ. Nĩora. Na nĩamenyeka kũrĩa ũrĩra. Na nĩaramenyeka kũrĩa arĩ. Na ti atĩ ndaroya thimũ, nĩaroya nginya thimũ. Na makaria na ciana. Maria nginya na ciana. Na mũka. Rĩu ndiĩ ka mũka nĩmaragia na ciana. No nĩora. Yes. No, these are another great Kenyan. He just literally disappeared. Yes. Wacoka mũciĩ gwĩka atĩ nĩkĩ ũrathiĩ gwĩka. Ngwĩciria akiri ciake ngĩmũria atĩrĩrĩ. The same environment all my life. Ĩrĩa ngoretwo atĩ ngiĩkĩte nginya ngatigĩrĩra atĩ mathĩna marĩa me mũciĩ nĩndamanina tondũ ciana nĩcithomete. Tondũ rĩu rĩ gũkũ arĩ rĩ na gũkũ akĩte rĩ nĩ kwao. Nĩ kũgaĩrwo. Yes. Gĩcagi. India gaka. Acoka akandĩkwo nĩ thirikari. Yes. Ainũkaga o hau. Ainũkaga kũu akĩte rĩu. Ainũkaga kũu akĩte. Ũcio ngwĩciria anyoteire ritaya agathũka mũtwe. Nĩendaga gũcenjia mũtaa. Wajita? Yes. And he must be a very clever boy. Tondũ wa rĩrĩ, aheo retire yake na pension yake rĩ, he decided rĩu ici tũtirarĩa na nyina wa ciana na ciana. Ndathiĩ taũni. Rĩu ndathiĩ gwetha mũndũ. Yes, and I think basically maybe he had. Yes. Makoretwo marĩ onake magĩtirithania ũguo pole pole. Mũciĩ akamwĩra we eterera ndatige mĩaka ĩna. Thiĩ retire. Ndĩraraga gwakuo mũthenya, my dear. Nake akamwĩra niĩ rĩu ndĩna ihenya rĩa gũthiĩ kũ. Ona ingĩruta kũihenya. Ngũgweterera niĩ. Rĩu rĩ, the whole point is here. Yes. Nĩora. Arĩkia kũritaya. Neuma gĩcagi gĩa kwao kũrĩa atũrĩte. Ndanacoka. Na ndanathiĩ atĩ kũndũ atĩ kũraihu atĩ kũndũ kwĩna maica. Aca. I think whatever he just decided to change is the woman. Tiathiĩ mũtai-inĩ taũni. Na environment. Yes. Tondũ ũyũ araigaga atĩrĩrĩ, the picture ĩrĩa yaheirwo ya mũthuri ũcio na kũu rĩ, maũndũ marĩa ekaga rĩ, ndarĩ ũndũ acenjirie tondũ atĩ ona gũthiĩ mũgũnda rĩ no athiaga. No areka atĩa? No arathiĩ. Koguo nakuo kũrĩa nĩ kwa mũtumia ũcio nake nĩ gwake tondũ nĩkuo akĩhikĩte. Exactly. No rĩu rĩ oka kwa mũndũ rĩu ekwene rĩu ndarĩ gwake. Ekwene no kũrĩa rĩrĩ nĩ kwa Awindo. Yes. We nĩ gũka oka. Wanyita. Rĩu nĩ ta rĩrĩ nĩ ta mũndũ okĩte harĩa Kimbo. Nuona? Yes. Oka hau Kimbo akora mũtumia akuĩrĩirwo kũu. Nĩ moyana. Nĩtiguo? Yes. No ya imako. Hĩndĩ ĩyo. Aima ndima-inĩ. Kũrĩa arĩraihu atũrĩte ndima-inĩ. Yes. Kũu nĩkuo atũrĩte maica make amoe kũu. Rĩu nĩ oka harĩa Kimbo. Mũndũ ũcio ti mũkenu. Nĩ mũkenu. Nĩ mũkenu ona gũcenjetwo na gĩkorwo kamĩgũnda-inĩ. Nĩ mũkenu. Mũndũ ũcio ti mũkenu. Nĩ mũkenu. Environment icio itingĩhanana. Rĩu nĩ aragĩcokire ndanagĩikara mũno after gũkĩritaya. And the soldier blinked last. Yes. And he decided it's time now to go and meet the maker. Not the maker. Yes. The other ancestors who went before him. Yes. Because the maker, he has to wait for the trumpet.
Ewe the beauty ni atiriri ona muthuri uyu arikitie kuma kwa nyina ri ati kwa mukari arikitie gucomoka kou ri it is how the children maratiritaga muthuri ucio. Yes, the relationship uria maramutiritaga tondu ni amathomithirie na makirikia na makiona mawira mega atiriri ona ta oguo tu nduyo nawe wi mundu wina ihe ithano ni gucokanira ciira ni atiriri gutire mundu thenda kuhumuka mundu kagie baba mundu kagie muthe mathino akena thina aja na nduyo na nyina tekere kairete no tiguo mathino akena problem aja no akamute aja no akaraga gya kuria aja ithithio tutiramuhe muthe atiganwa na muthe ndakaririo muthe ndakaririo na tondu nyuire tu ninyu mukona muthia mukwaria ndeto ingira kou ri cia muthe mutikanarie. No, he was given a hero's send off. Yes, yeah, when athikirwo he was buried. Yes, that's another great Kenyan. No ne arorite miaka 7 kumayo pension muthuri ole mingi 7 years eko rigana na nyota weza njira atiriri 7 years wajiarĩrwo harĩa Isamara ithe tiguo hau nĩ horĩ wacoka thoguo kũgaĩra hau waka wina ĩka ĩmwe hau ndandĩkwo Ngirigaca kũu wandĩkwo Ngirigaca kũu worwo arĩa field officer ni ũkĩonagia andũ ũrĩa mekũhũra ndawa ici cia Syngenta tiwe wĩ kũu ũkĩmonagia Milibag na nyamũ ici na amĩwomu tiwe wĩ kũu ũtũraga kũu gũtirĩ mũndũ ũtoĩ area ĩyo gũtirĩ mũndũ ũtoĩ na gũtirĩ mũndũ ũtakũĩ ng'ania Ngirigaca tondũ ona twamwĩtaga ng'ania Ngirigaca exactly no rĩu wĩ kũu wathirĩkana na ciana ciaku cioka wega ciathoma wega na ciona mawĩra ũndũ ũrĩa wĩkĩte mũnene in life apart ya gũthomithia ciana ciaku nĩguo ya nyũmba yaku igũrũ na mahiga na kothi ithatũ cia mahiga ũkaigĩrĩra maturamu koguo ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũĩ thĩinĩ wa thĩ ĩno ona ndũrĩ wathiĩ wellness clinic ndũrĩ na achievement yĩngĩ achievement yaku nĩ ciana ciaku gĩthomo tu gĩa ciana ciaku na gũtigĩrĩra atĩ andũ a itũũra rĩaku nĩ marĩma ũrĩa kwagĩrĩire exactly wacoka wakira wona rĩu rĩ ithe ndiaheo kĩrĩa golden handshake kana retire ndĩ agĩkinya nĩndanengerwo tũnyamũ twakwa na pension ciathire cia ikũrũkire wathiĩ watarĩrwo kwa NSSF wona kwĩna cigana na kũrĩa kũngĩ igĩtaragwo na angĩkorwo no ũkorwo arĩ na nyamũ ciĩtagwo ngandũĩ iria kũhonokia mbia wagĩtarĩrwo wona weka mathabu maku wona tuoka rĩngĩ ta 8 ũngĩtũcokia Isamara nawe kwaria ũhoro wa gũtirĩ ndigũthiĩ kũrĩa mandathi nao nawe nĩ ũkorire wĩna mĩaka 60 na ũtirĩ ũndũ ũngĩ tiga gũthomithia ciana gũtakĩrĩ ũndũ ũngĩ yandirĩ achievement ingiuga yakwa ĩngĩ mũthuri ũcio ndĩronia mũthuri mũũgĩ mũno ndathire ti atĩ nĩ gũthiĩ agathiĩ agethe atĩ kairĩtu aca atĩ moke marĩa mbia atĩ manange mbia aca athiĩ kwa mũtumia ũngĩ ũkuĩrĩirwo ciana nake nĩ thomu atiga wake rĩu ambe ahũrane na loneliness na kũu oke oĩ mũkuĩre rĩ akĩmũhe pole njega nginya rĩu tondũ ũrĩa ndagĩkuĩrĩirwo tinyime Isamara nikĩau kĩrĩnyaga wambie kwaria kĩabai mũthuri wokire mũciĩ ũyũ na tũtimenyaga umire nakũ arathiritwo wega umaga nja na Kĩnyatha tondũ wo gwaku rĩ ũkiuma nja na Kĩnyatha rĩ na nĩ waritaire rĩ ũkaigua atĩrĩrĩ itha waka rĩ wĩho ndikĩrĩ haha nja ngaigua ũkĩra gwakwa ĩ ũke wone ũrĩa nyanya ciakwa ihana waritaire matigĩkwa ihinda ngĩrĩo makũragaga tondũ nĩwe Ngirigaca wao kĩrĩwe moĩ nĩwe meraga ndawa iria magũthiĩ kũgũra ithe tiwe eme ũkĩhũthĩra ũngĩ nĩwe na handũ ha gũthũkangia mbeca icio rĩ ithe tiumaga rĩ
Uthio cirire handu hangi. Na mutumia ni umuthomitheirie ciana nacio ri. Na cio igaikara wega na iramurora. Ni iramurora. Yes. Na ndakiri undu ungi arakibatara. Ona kenya gikurire. Ni makoro ndari na maundu maingi we. Ora mukwire na thina muingi. Ora mukwire na ma problem. Why? Ajega ciana icio ri. They never. Yes. Ona muthenya ona umwe. Ati ma witagwo gwika atia? Kumalienate. Ati tondu ati ni atiga nyina. Yes. They were in touch completely. Yes. Mahinda me mothe. Akwaragia nake ore maragia nake. Na kumuria kana erire. Na kana akunywa kindu. Kana ni. Ndukithi haria guikara thi muthendo kindu miretiro. Uthire cia ndaigaire wega no kwe kwene. Na ni ambiriria kuona Jerusalemu. Na ni uria mutumia nake na ciana. Ayo ciake no kororo ni guikara gatumia gatuingi. Athire 7 years. Akahuruka. Yes. Narahuruka. Riu ndu ria magegania ni atiriri, it is the command ya ciana ici ati even during the burial. Yes. Gutiari fracas, gutiari ki, and even nginya ni marekire ati kuu orire mutumia uciarie. Yes. Mathiko-ini. Nginya ndirakira ndiroria ati mundu araria uhoro wa Gikuyu kana araria uhoro wa ni akore kwaria tondu ciana nicio ciikarire ikiuga atireke miaka 7. Miaka 7 muikarite na mundu makari miaka minini muthuri. Ningiona ukiringithania miaka 53 ringi muikaranitie na mutumia waku hacari. Yes. Umuturite nake ri. Wakira wona mundu uyu tumenyanite miaka iri omui. Tondu no ko ringi ona mugithoma nake oku. We 6 ri. Niguo ari 3. Yes. Koguo ni umui. Ni muikaranite nake makiria one 53 muikarite. Koguo ari kumenyana gwake nake ri. Mumenyanite nake miaka mingi gukira miaka 40 kana 45 muikaranite. Yes. Mwejuana. Tondu wa itura. Agira wa itura, agira wa hau. Na gicagi utikikanagia kuraihu. Na wake mumenya. Yes. Na ni mwacoka muoyana. Muthuri ona wina 60 weraheanwo ni thirikari ri. Ni uguthie. Kiria ona ndiraona munake muraiko wa Gikuyu nake ndaneka wega. Ndaneka muthuri enjoy. Ni akirarekiria thio no kone kindu 14. Amorire maita na double. Guciara ori tobia ni guthira turathira 14. Tobia twakane guthira turathira na ramenya twathira ri wako ya kaltathi coke na mucie. Gutikoragwo bara. Kou kwa mawindo na mawindo ari. Gutikoragwo ru. Muikaranagia hau. Yes. Ni mukauma nja mukarimira nyanya. Na tariwe we ni ngiriaca koguo no nginya ko urimi urari top notch. Na wina ciana. Yes. Ciaku iraguikia kanyamu. Nake windo nake na ciana iramuikia kanyamu. Mugaturanira. Yes. Kamugunda ke hau. Uguthie. Ukarokaga rucini kuruta mabiri ma kahũa ũguo na mona. Kimuthomithagia. Ino ni rutagwo. Ugatu kuhuthira ndirani. Gikumo no anyita nginya kehera ndeto iriku iyo uguo niguo mukoragwo na ndimo we inyui agika atia agithie ina mwere atikere na thina no gacira ndi nyuma na gacira thiete nako the same. Yes. Ithuĩ tũtengeranagia na maũndũ marĩa tu ma gũkũ thĩ ma gũkũ thĩ macio nĩmo tũtengeranagia namo. Ũrokire ũhĩtũkĩra ha mũndũ wone na kĩndũ kĩega mũno ng'ombe njega utume anake mathi macirenge mĩting'o makũiye mũngĩgerea ng'ombe cikũrĩa kwa Ndĩvi wa Gatotori ng'ombe nĩ nguoyana 40 o ng'ombe ndonia na ng'ombe njega mũno wacha ya Ndĩvi agĩta maciri mũngĩoya ũturi Ndĩvi arakama thate mũngĩnjoera no ngene ukamakakuria na rĩu twacioya utigũkĩndehera Nyĩrĩ ĩni mũmenye ũrĩa igũkinya tu Nyĩrĩ niĩ ngamũrĩha mwakinyia mũrigo mwakinyia Nyĩrĩ warora na andũ agũkũya thĩrora ng'ombe yake ndĩraruta iria wena tu mũkandamize ũmũikũrũkie. Ũguo nĩguo ũkoragwo na ũguo nĩguo tũrĩ no kwĩna maũndũ mangĩ manene
maria turero ni koraigwa mundu gwitwo ainaina akiuga atiriri ni kuri mamakaga to ni twacenjirie nginya mitigo tugitigana nginya na andu aitu na tukiambiriria tukuonekana ta tuhana andu matoi undu ona uriku no makariganirwo ati theinie witu uthamaki uria muhande no wa gutura mwanyita is the same na nikiona ari ngino ni andu tari ng'ombe andu by the way ukira ukona tari ng'ombe ta David Mambo mwana kaja no ne tari kao no ni kuri rio no no mwana kaja yandite na baba isi ko kola sio ko thi kana ko titena sio mono ona kange po uche ya endea utarukia andu matura na irebe kama ndo wewe ko thi no tu na ungemuria taranda yake ni aukua irebe irebe riake ria ukunekaniria uria ukana utheri ucio ni ko wira wake kuri andu ungiukira itura ria nyure tingiukira family ya yude ngithie na mbere ugutiri ugituika ati mwanana ni guthoma arikie ni undu wa mundu ucio tondu mutugo tu akuire irebe ria ukunekanagiria utheri ro gituika ati no wokira ano wakana twina maundu manene muno kata makorwa namo twina maundu manene atungirumirira uguo thino no ikorwo njega muno ya guikara na tareka kwera gutiri undu ungikorwo wi muru tari tuike ati ni twakua twacoka kwa mwathani miaka ino yothe turutite wira nawe we gacoka ngona ukirwo ni mucukani na kirekaniro maita mara naromera ndinanya akiuga ati ndathikagiriria ategereragia na maundu mali akera uthoma kirekaniro nginya kundu itangihunjirio kanitha-ini ritu thie mwena uyu nayo kana ni ana wira uti ona ungikejuria unjuria atiriri kiburo kagwathi atia na ndĩreciria ciugo ciaku nĩcio cianwara na gũkũ kagwathi atia na korire ruma mundu witagwo ria Kimani Thomas witagwo Kiroto aigaga utuku mwe ni arotete muno akiona ihinda ria muthia ri ikinyu agicoka akiona andu ngiri nyingi mbere ya mwathani no acoka arora wega ri ndonire mutumia wake na ciana ciake akamwera mambo yagira guoko ida no tikoe tondu atieka mundu wa mutingo eri everyone is going to disown you tondu rĩu ndinakundingĩkwĩra atĩ reke ngũtware kundingĩkwĩra reke tũgĩtwarane nĩ raithi mũno ũkona kĩrĩa iwa etagwo atĩa mutungatĩri wanyu ena mũndũ wa mũcengi eni bishop wanyu mũkorani atĩrĩ hai ũrĩa na bishop ana nĩ kĩiwo ti kĩie gwakorwo gwĩ kwega ndũkamenyaga ũrĩ kanau kũu ndũkamenya ũkanau no muoyo rĩ ndũgakorwo na mwĩrĩ wagu wa maũndũ marĩa wekaga kĩrĩhio wega tondũ wa rĩrĩ no rĩu wega nĩ kũmenya atĩrĩ hatirĩ bata gũtinda ũkĩrũa na andũ a gũkũ thĩ aca tia gũtinda ũkĩiya andũ ũgĩcambia andũ ũkĩruma andũ werũa na mothamaki ũrũe na maroho ũrũe na mahinya maria tu no Ngai we mwene tu ũngĩũka gũgũteithũra because they are so powerful kana kĩrĩa twĩcirie atĩ things are very straight na wacoka wakĩrwo atĩrĩrĩ wĩhotore ũhoro wa ma to kĩu nĩkĩo gĩtũrĩaga maheni naona haha hothingu naho nĩho anga haroka mbere ya kwĩhotora ũhoro wa ma wĩhotore ũhoro wa ma ũcoke woe gako gothingu ũhoro wa ma nĩguo kĩndũ kĩa mbere wĩrute kwaria the truth naguo koragwo the truth is very it's hard very hard sometimes it becomes very hard the truth to talk the truth ni atĩrĩrĩ wakorwo tarĩu mbembe nĩ irakohorwo tarĩu andũ nĩmarendia mĩkohoro mbembe njirũ maracietha gũcietha tarĩu the truth ni atĩrĩrĩ ũgoka ũkagũra ona nĩ ũragũra mbembe cia kĩ cia mĩkohoro ũkanjũria atĩrĩrĩ
na riu guko magikoro makiendi atia gakwira mbembe njega ri marendia kindu ciringi 12 wanyita anja 12 na githeti goro muno akwira we ona we kondo irendio 13 wanyita ona we kondo irendio 13 ukanjuria no nyone akwira bebe no wone bebe no iketa no nyone ukunjuritie atia irendio atia ndakwira atia 12 na ndauga ciina goro wanja no tu gwikundo ona tigoro tondu gwikundo irendio 13 ngathie kwi mwene ndathie kwi mwene mbemberi ngamugurira na 10 yes nwanyita ndamugurira na 10 weka kwenderia na ki na 12 ndina gako ka uthingu asa ndina uhoro wa ma asa no we muri wa biata sana cia kwandi ciaria waothera ugi uria Ngai akwete nikore ruo gathika muno roracinario yo wero wihotore uhoro uria wa ma na hau gutire handu hotetie uhoro wa ma ni gwitikia maundu maria me mama ithe tiguo gwitikia Jesu ni mwathani na gwitikia ni kuri Ngai ucio niguo uhoro wa uria wa maguo kwihotora ucoke wihotore nginya maathani make koguo turaria uhoro wa maundu maria mothe mangika atia mangigutwara na magutindike kwi Ngai we mwene ithe tiguo haya ni tugiuke riu ndirakuria mbembe irendio atia ciringi 12 no we no irendio atia ciringi 10 Wena irendio 10 ithe tiguo na tondu ni woria ri mbembe irendio atia ri na nduri na access yoria wina mbembe we kabe otehotorete uhoro wa ma we kabe otehotorete uhoro wa ma Ngai nake ndaki wina gako ka uthingu nduri na no we muri wa biata riu ri uhoro wa nakinya hau ri moko-inĩ make ũkamũra maraitĩ ndĩ mũriũ na wanyona uhoro ũkaritũha tondu riu ri uhoro wa ma nĩ atĩrĩrĩ ũmwĩre mbembe ireka atia irendio ciringi 10 irendio 10 no gacoka mwĩra atĩrĩ no gwethera mũndũ gwĩka atia ũgũkwenderia no rĩu o mbembe rĩ ndakuonera mũkũgũri rĩ mũkwenderia rĩ o mbembe ũhe ciringi nwanyita rĩu ũcio nĩ ũhoro wa ma arĩgo gakĩmwĩra athiĩ akethe nawe inyuĩ mũkararĩra uyo ukuothie kwa Ngai ri mũkararĩra akuire nĩ ng'aru hakiri-inĩ ciake ndakwete kwaria ũhoro wa ma kwaria ũhoro wa ma ũgamuoreke ũikare kwaria ũhoro wa ma ona Lazaro agikaraga metha-inĩ ya gĩtonga etagĩrĩra kĩrĩe rũitĩki etagĩrĩra rũitĩki handũ athiĩ akarute wĩra ndarĩ mũrwaru Nĩwaru nĩ ironda tu au nĩho ritũhagĩra au nĩho rĩkaga atĩa ritũhaga rwangĩra ũkoria atĩrĩrĩ gũkũ Lazaro rĩ hĩndĩ ĩno ararĩa rũitĩki rĩ nyina meha ndarĩ na andũ ao nyina meku aikaraga ũguo atarĩ ararĩa kĩndũ nginya gĩtonga kĩrĩũka kũrĩkĩrerwo irio athiaga gũcoka gwĩka atĩa kandarĩ na andũ ao naraigua nginya akĩgeithio kũu thĩinĩ aigua akĩgeithio ndaigua akĩgeithio kũu nĩ mũndũ gwĩtwo Magua Kĩoi mũrĩithi wa Unified Poa na Unified Driving School he hĩndĩ kanitha wakwa wonete Magua tarĩ mũndũ ũrĩa mwega mũno makamũruta gũkũ makamũtwara Rũraya agathomere ũbĩa athiĩ kũu ona irĩtu kũrĩa Italy rĩ akiuga haha nĩho ngwacĩ koragwo rungu wa mĩrĩo ũyũ nĩwe Ngai ũrĩa tũrenda no Ngai ũrĩa tũrenda nĩguo gũthiaga ona ta rĩu rĩ gũtuĩkaga atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa ũkoragwo mabuku-inĩ Jomo Kenyatta rĩ ũithe wa Uhuru rĩ
atwaro ruraya ni kadure ni kaure kau ni amutwarite ruraya Kenya African Union eni atwaro ruraya riri atwarirwo ri tondu hakiri maundu maria atumitwo athia geke ri kau yacokire kwandika marua kuga atiriri ehe twere mundu ucio witu kana ni kurira orire kuu ugicoka guthikiririo ona ni ahikanirie na kuu erugano rwena gwota riu ekubocwo kau yaiga atiri ehe athungu kira turecia ni muragire mundu witu njomo agikihaicio ki ndege agikihaicio meri ndio gwathie wona meri agikihaicio meri akireho agicokio ku na guku o guku kumbe ona hindi o wende ahikanitie na kuu mutuma mundu amwona mwagiriru piu ati noe nigetha kumurugamirira nduri wona nginya kiria family imwe by the way yes ciana imwe ciiragwo itigathome iyo korwo taru tuge korwo ni mwana wanyu he mwana wanyu athie university mukerwo atiriri mahinda marariho we Kamau na John mutiguthie form 1 tondu ngugi wanyu ni ekatia ni ahituka ni athie university nwanyita iyo inyo mugagikambiriria gukiruta mawira ma minio inyuothe mugikaga atia mugicaithagiriria ciari nigetha murihire ngugi wanyu ki university mukerutaniria piu kumbe nake guku ri aturaga njunja na hiki tondu athomagira haria kiria JKUAT na timenyaga kana ona andu acio tene noguo meka tondu nginya gwicokera twagicokerithagio class 7 nigetha mundu wanyu athome ugatuika mugakorwo muri eri class 7 ugatuika umwe wanyu uria mugiri athie class 8 nigetha mutikanaingiranire form 1 muri inyueri na gwari gutiare na problem gutiakoragwo warikia class 8 maumari ugatuika ati umwe wanyu uria muhituku muno ri muthubange harambe athie ari we wetherwo kaundu kangi kaga kothi mwikaga uguo munyitanaga inyuothe family yanyu mukageria gwetha kindu gitagwo riri kindu gitagwo greener pastures ndirakiona greener pastures baba wanyu agikiraga kimwira riu ri kana family yanyu mwacokanira mwakirana atiriri kurigana na uria tuona ri na tondu twi mama witu ukoragwo kuria ruraya ri twacokaniririo guo ri ithio tuona mundu ro gutwakirisha kuria ri ni Mwangi witu athie na kuria tondu na ku agakirore kindu gitagwo warie na mundu ugwitwo Mwangi wanyu ri mugakiambiriria gwetha tigiti nigetha akiamukirwa na kuria na mukambiriria mwita family by the way mureka tu maundu tonyu na mutirenda ku involve andu angi wanyita yo brother ora we kware-ini uri ongi mugacokaniria tigiti ico kaigana riki ni 500 mugeka atia mugacokaniriria mukamurengera mukamwikira ndege athie ku kuria agathie agakora mama we na mama akamwandikithia mawira mega muno either marori-ini kana ki mukuria kwandikithio mugicoka guthikiriria mwetereire mundu wanyu amwikagiria kanyamu ri mukaigua na hikitie cucu mukuru muno na kou aiganirie na mwasacrifice nigetha mundu ucio athie ruraya tondu ndikukiri miaramano na kou ri ati nigetha amuikagirie arore kana niakuheria thina mucii riu ukaiguaga weme na cucu ucio ri no maica mareka atia mararia mbica iria mutumagira ri ni ekundu akiina ciitagwo ndu concert-ini cia Jennifer Lopez kuu ni kuoneka mena cucu moete moko uguo iyurite take concert na tumaga ona ngi ona ni atigire wira we acuhagira cucu ucio na ero musirete ati niwe mundu uria mwega wa gutuma ni kanitha wangionete mundu uria magua niwe magutuma ruraya athie athomere ofia athie kou ri agikora iritu maramunania Black Beauty niwe magua erangi mwega muno kauiro kanyitu wega ahana thimu ya Samsung amzangira uko mamwiraga hi Black Beauty from Africa hauno wajogia kimenya ona dawa ni nyuao it happens oro guothe by the way ni muri mundu wanyu umudisappointaga mutwite ati mundu ucio by the way ni muhe kibao mbere yani mugacokaniriria mukahuthira indo cianyu mukarora mukona nze kairitu kanyu getagwo Susana niko koge piu okay athome inyu muikare backward inyu mugasacrifice githomo kianyu nigetha tondu baba kana family yanyu ndingihota kurihira andu eri kana atatu college exactly we ukerwo thie kothi ugathie ukeruta u mechanic kuria Park Road haria
ngara ukanekerwo mwangi kana vita wao akonie kuohora riri kiranga Moise tu agathie kula Nairobi University. Agathie ugacoka kuiguaga atiri ona ndarani na mwaka wa mbere. Yes. Ena kana karetwo ndigiri. So anyu agetaga ndigiri. Tondu andu akora ndigiri maciareire mwana. Araire kana. Yes. Ni kwendako. Ni hindi arongithia. Muria murarorete iguru piu. Ati niwe mwihoko wa family yanyu. Ni kuria andu madisappointaga properly by the way. Yes. Na hindi ringi mwatiga mundu ungi o hau ungikorwo na teithio na brain njega na cia muturire. Tondu kundu kuingi tuhataga ni kwaga brain njega cia life. Yes. Ugakorwo ati maundu uria aratwarithia ki muturire ri matirathi ura kwagiriire. No andu magikuona na guku out wa ndiriri marona wi mundu wi sawa. Wi sawa wi pio. Wi na akiri nyingi muno. Wachoka wathi environment ingiri igagukanganya. Yes. Imagine tari muhotheire mundu wa nyumba ithe we your brother kana your sister athie ruraya kuingira ndege kuo kwenyewe. Yes. Is a new experience. Acoke athie kuria ruraya aone nyamu itagwo ndora. Yes. Is another experience. Agacoka agatuika ona githungu kio kienyewe ndararikia biu tondu ona ndaramenya indo iria ciendagio kuu matuka-ini iria cietagwo na maritwa kiria arenda. Yes. Anyita acokerio mbia ri ona ndaracimenya wega ndahota gutara niki acokerio athie akaigirira mbeca ciothe iria nacio metha iguru akaiga akorotera mwendia I want that I want that and I want that. Mwendia akoya akamucokeria icio ingi akamunengera akaruta ciake. Yes. Tondu ndaramenya nginya is a new experience. Yes. Mundu ucio wanyu ri mundu gwitwo mwangi wanyu ri angiona cucu kumuturaini wega kwa cucu ucio niki nigetha maica mahuthe mahande ta mepetans. Maisha marani smooth kidogo. Aramutaria akamwira atiriri, yeah Mwangi, my darling, you know, I love you so much because I even don't love you the way I loved my first husband, Tom, who died in 1963. Uthuri wako wa mbere there was another one from Mexico. Who later married me in 1971, but unfortunately he died in 1973. You see that is 10 years apart. 10 years apart. That's the reason why I've decided to try an African. Yes. Yeah. That is why I love you. I love you so much. Yes. Na akamwagia akiuga I love you too. Akamwagia akiuga I love you too. Yeah. I love you too. Yeah. In fact, I also had a girl from Muranga. When I was coming like this. She died also. Oh God. So, you are a widower? I'm a widow. Just for another. Ni mwangi wanyu uria mwahothanirie nigetha agathome getha athie kuria ruraya akore mama wanyu. Yes. Amukorie kundu gwitagwo Seattle. Wanyita. Yes. Ona na mucoco agithama agithie Texas. Yes. Riu kunu kwari ariagira raha atura kuri uguo na gakundu gwitagwo ona muhuragira mbica kinyamu kiandikitwo kirima-ini kiandikitwo Los Angeles. Los Angeles. Ndo no mugithomirie uguo guku. Rero mugithomirie uguo guku. Akuria muonaga thinema-ini ati haria riu thinema ciake hakuria Hollywood. In fact. Yes. How. In fact ona neonirio haria Bruce Willis actiria gathene mangeriku. Rero guona. Yes. Na mundu ria witagwo Body 7. Yes. Body 7 kana ndagwaja 007. James Bond. Yes. Kou riu kwari nakinyia tondu riu ri cucu nake araria insurance cia andu anake makuite kogo viela cio ena mbeca take kale kunengera Mwangi liquid kaza ndakunengera liquid gas. No araikara maica on the first lane. I'm telling you. Yes. Mundu ria mwetereire ni arega wira amekataa kazi. Yes. Ni ora kwi mama guo uria uramwitite naku. Yes. Ni athama ni athie ni ana na mutumia naku uikagitie matuko riu ucio ni wa mutwara Petans. Yes. Ya luraya
ya maica muturire ina mundu otarire ngira kirao kia basketball athia kuona atora ticha ciandikitwo Lakers atora ticha ciandikitwo Lakers cia tumangere meku makirorera basketball exactly na ndari aingira kiharo uguo kwage heho ndaumaga nja Soso ndagakue yes wona kugea na presidential itako presidential pardon ndogiuma asa ndogiuma tondu angi undu ngerwere ogerete naku na kiundu kiria wikita no we ni uroretwo iguru yes andu anyu we ni we metereire ati miaka 10 irathira matimanyaga nginya communication ni yorire na we marorete makona tari we kaha ikarite miaka 10 ruraya no wonire wira anko yaku ona akiugaga ndakuonaga ona ndoe kuria wathire kuria wathire ndamwathara wira ndamathaire wira ri ahurire thimu akinjira ati we ni ona kambuni ingi andu matumitwo nginya Nairobi kuma icagi-ini by the way no kahotherwo nginya mbeca cia guka nigetha wethe kanyumba haria Dandora kana haria Kahawesti kana kuria kungi ukarandi guku ukamera ni uronete handu hega muno hetagwo Gikuyu wanyita hau ugetherwo magagwethera handu na magakwe nginya upkeep ya kahinda tondu ona ningi nwakiandikwo kawira no wona kawira guku wanyita magicoka kuigua ri magicoka kuigua ona nduninite mieri nduninite miaka iri guku makaigua ni urongithia na matiramenya urongithia wao Rogo okire miaka iri timethuru ri hindi yo by the way ri ona kwi mbeca cia heanitwo na ciarutitwo nigetha wandikwo tondu ringi ni mundu wanyu aiga no akauga riu haria ri nigetha raini iyo iki atiri ihituke ri reke twethe 100 rimwe twethe 100 rimwe na ni njui ni gwika atia ni ikuoneka na ni guthie thuru raini na raini igathie thuru tondu Kenya ni corruption no kona kawira kega we kawira ayo 50 mweri mwire tu mwega muno guku andu hawe nyiti uririkanite aciari aku kuria gicagi-ri we okehotha nginya na basisi nginya basisi awenyitie aciari aku gutiri kanyamu mangirahira tondu riu ri maica ni moka mangi riu ni we na mwana waku riu ni we na mwana waku atiri undu ungi na mieri iyo kenda kuma rira wohanda ona ndwaragia nao na nduinukaga ni riboti makinyagira ati ni urageire mwana hairwo mwana ani itu ni hairwo mwana atiri atwetwo ndugituitwo ndaragitwo ngugi tawe ya brother ya mukuru ni mababa wanyu baba wanyu mutue baba wanyu mutue baba wanyu akiuga hauco ni ariganirwo na ithuĩ na ihenya ndironete Njeri tarĩ mũndũ tarĩ ũgaturuta thĩna-inĩ ũyũ nyina Njeri haha mũirĩtu ũyũ akira ũguo twaragie nake na thimũ agetwĩraga urie mbici ri na uria korona ino yarehe thina ri kumbe haha niho kana garakũrĩra nda yake nikio giatumaga ndangeinuka ndekuinuka nyene ndamutumanagira ngamwira agikone tigiti ukiagite ri riu ndondikire na urunguragia atiri ndukibange ngithie ngiyone ndio mabiu by the way andu anyu maronete tarwe mundu uria we sawa maga sacrifice fio nigetha wone kindu wone nginya kawira kau tondu we wathira university ukiuma university wina miaka 3 nja nduru wona wira no ndwagirwo na gwika ati ndwagirwo ningi gukihura muno agikorwo kanitha ngima ni ondete maguo no atumwo murimu agatuike mutungatiri ri we kana kugia kana mũndũ angĩkũnegeneria kĩ mũndũ angĩkũria nginya nĩ kanitha ngima kanitha ĩna nginya roho na nĩ onete maguo no atuĩke mũtungatĩri tiro ũkĩhũrĩra kĩ no let me tell you one thing arĩ mekwenda makoragwo me serious especially ũkĩndiru na maũndũ mamwe ta macio tondũ rĩngĩ na rĩngĩ ũratunyũkithia mũndũ opportunity ya bata na ya mwanya agakwĩrekereria na agakwĩheana we nigetha ũtuĩke atĩ we maũndũ maku mothe nĩ magira nigetha nawe wagĩrithie make tuonete ũguo by the way nginya ihiko-inĩ
by the way nginya hiko-ini sacrifice ya muthemba ucio ukaigua mutumia ringi niona an opportunity ya guthie mabururi mangi muthuri ucio by the way akerutaniria agatuika ni warahurana guku na ciana iororete by the way na ni urigagia mbia mbeca ni uramuikiria na ukamwira mukaria nake hwaini na ciana na ma video call akinina miaka iri ukaigua video call icio ni ciambiria kunyiha ndi uneti video call riu ni thimu ya kawaida thimu ya kawaida thimu ya kawaida ningi gacoke kambia gutira igoka riu WhatsApp ndi kune mwaragia na WhatsApp akwira ri kuria araruta wira ri ni arakorwo ari busy muno very busy riu no mwaririe na WhatsApp na no mwaririe ndagika rucini kindu between 8 and 9 exactly ni ndo niguo muraria WhatsApp wa muikiria ri ukona na ndiratuika blue ticked koguo na ndamionete ina tiki imwe gaikara thiko igiri ukona ni akwariria report ile gacoke gucokerera na guku ri ageni na miaka yo itatu ri niri ukerwa atiriri we wibange tondu ena ciana igiri na kuu na ni tumithungu twiri na kuu no kuria gutigire ciana igiri wina ciana witungumanĩtie nacio wethereire wega mutumia waku miaka 5 wethire acoke Kenya wethereire wega the same case applies even to men mathie na ringi mutumia ucio niwe arorete iguru agatiga muruka guku wa mutiga guku nigetha athia gethe warie na ni athia gutigira ciana ta igiri mukambiriria miario githemba kiu in fact Nadia na darling nyingi muno na kumisa na kunene biu ayo coka guthikiriria thutha wa miaka arume ti miaka 2 ucoka guthikiriria thutha wa miarie 8 ri ni aikanirie uzuruma ndagikara miaka 2 oya thutha wa miarie 8 ri aikanirie aikirie mundu ana gukutaita Taveta na mundu macemanirie nake ndege-ini magicuka magicenjania namba kaigero matikagia thungu aza ga maiketi andu aguko kuika maikaga ukikaigua kamundu gena mundu na kuu ri muthungu ri kuhika ukamenya ena mundu mukuru kuu no mukuri no uri omwe urahikanirie na kuu no amuririkana aikiria muthungu ara wa UK kana US eni ura wa kiria te urutaga wira na World Bank za hurire andu ta kiucio ucio wa hurire akurinu ari ange othe ta Martin wa Janet makihahuka akiruo aiko muguri no mwenzao no eke kiuru kia muthairo kirembo guku thero nguona riu ugigagira taru utigua ati we no wathie na kuu ri na wina muthungu ri au tiriti ni tumenya muthungu cio ni mukuru gugukira itumenyaga aikithie kuu njugi ati ndathie ati gacoka thutha wa miaka 5 ni tumenyaga mieri yakuraga andu atumia aria merathuria onako angirwo maheanaga wira ucio ono maheanaga wira ucio ti mundu turora ni maheanaga ande thimu ciambageria WhatsApp video call yambagia video call agathie mieri 3 igathira haya igoka calls ya kawaida akahura mieri 3 igathira haya igoka WhatsApp ri kwaria guchati na WhatsApp igoka mieri 3 igathira haya riu kumagia hau ri WhatsApp ithiraga na njira huthu ithiraga wega muno mutumia ena guku agatuma kindu gitagwo WhatsApp message na kuria I love you I miss you babe igaikara na gatiki kamwe thiku ithatu oka acoka hurire akona ni ya tiki amucokeria kamwira ati I have been very busy, extremely busy. I cannot even chat. I'm telling you. And you know chatting is very expensive. It's very expensive. And data bundles here it's not a joke. Only very kenda. 9 months. Is married. In fact, and he's the one who is cooking. Yes. Oraruga nako gwe maundu ndaimono eceraga na gwita kwagwo injaga muthuri ucio by the way guku ndangihutiriria nginya riko ona ndageraga riko no athie ruraya athia kuruga akoragwo amenyete nginya kuruga barbecue kamuri ati we are doing barbecue barbecue ni akaruta riko hau nja akahehia kire gothe kingihihika kwa susuria yo barbecue Wagago ya guthie ri. Mweri 11 December. Wagago ya guthie ri ndirahitukie. Tuthiuruke wega state icio. We thio thiururuke. Wacoka ni ukanjira. Akonga thi wiki nguthie mbere.
Wethi akoigura ndo era rutha we oke we oronjire atiri ona okaonjire atiriri kou nĩ kũũru ũkamũria nĩkĩ kuga atumia maikĩtie mĩaka athuri ao makuĩte rĩ kamatakĩrĩ aingĩ mũno kamatakĩrĩ aingĩ mũno makĩria na ta rĩu kwanja rĩu kũu acio nĩo magũikagĩria mistari nĩndĩrahonokirio nĩ Ngai ndigacoka andũ oguo rĩ reke ndĩhurũkĩre mĩaka yakwa ya gũthiĩ rũraya rĩ ĩrahĩtũkire na nyamũ ĩno ĩtagwo kĩrĩa covid hau nĩho ĩrahĩtũkire ndatũrĩte njugĩte nĩ ngũthiĩ no rĩu rũraya rũrĩa ndĩrona rũraihu ngũthiĩ rĩ ngaikũrũka Arusha hĩndĩ ĩno kwĩna nyamũ ici cia kĩrĩa irorwo kũu ũndũ ũyũ ũgũkora ũrĩa etagwo atĩa Ngoci watua ĩni ena thũngũ ta 10 akũrũ akĩmonia nyamũ icio igĩkĩra mara macĩbĩte mĩaka 10 magakinyia mbere cia gũka asante sana mũrĩmi harĩa hothe